kagereki gakwa aranjira mahinda na macokereria na makinya nigetha tukorwo tugitengera kuria matu na tugitengera matu tutiguthie turia iki ni hari mundu wanjira nyara twirorera muthuri ndi time muno wetagwo Apostle Jonathan Musau wa kuria JCC ya kuria mwena wa Rongai etagwo Jubilation Christian Chapel kuria mwena wa Rongai hau iguru wa Tumaini Supermarket aranjira ati tugithie matu tutiramutiga turathie nake na tondu Musau ndi muwina kanyama ruko umenye tutikuhota tugitwarwo kuria Home Trust Group Limited kuria mwena wa matu na tukerorera migunda ira makiri nayo ya 50 by 100 ira mara kwenderia ciringi 100 ria 30 na hatiro ndutanganja ni namba ya thimu ndirakorwo ngigwethera namba ya thimu ni 0713 166 945 0713 166 945 kana 0728 299 493 0728 299 493 na makoragwo haria Roiro handu hetagwo Doctors Plaza first floor na first floor ni room namba 13 na Doctors Plaza iking'ethanĩire na kindu gitagwo Cooperative Bank na maigaga Home Trust Group Limited ni a tradition of excellence kana no unduire wa gwika atia wa gutherema ruko gukiande kugia ngundu thie kundu guku tondu kwina mirihere ukuriha o kahora magutirithie o nginya utigirire ni wegira kindu na maundu macio mothe ni meguka wega muno na njira igwete turathi na mbere kwaria na mbeu njithi ara tukina uthini wa studio na mradi tutwarithia wega muno na akakigua wega muno na he mundu wajuria mathaga ma moigaga atia twana ndagika ni tugugucokeria no tuma he mwangi wa gatanga agitwira ati uhoro wa ngoma na twira ni ngoma goyama ithi na mbere yoke njuge uri andu matuhuraga muno maugaga ati tuhoyaga ngoma no matimenyaga ngoma nike kwa mbere utumenye ngoma ni ati kirathimo kiumaga kwi ngoma kigereire kuma kwi Ngai arathimire o ngoma iria yari kuo tene uria wakomire kwanyu tene muthuru okona kirathimo kiu ri giatigirwo hari ucio tene muno ndikuga baba ni kwata kwite wero ina kirathimo Gutareri uria guthiaga uria watigeirwo kirathimo oko reke tugetagwo tugetagwo nini muthejo pararu uria ritwo kana muthejo mwangi agitigira aya mwangi agisi aya maina agiciara mwangi agiciara maina riu cio kairathimo icio itiganirwo tagwito ukahinga uga kago eketwaji akuhe muno na thutha hanini tugi atiriri aiko guka wanyu na atigeire baba wanyu kirathimo ndagigutigira na ke guka ucio aiko ndatigeirwo ni ithe ndagigutigira uguo no nginya mucoke na thutha muthie mwethe haria kirathimo giakire atia kiarengeteire to taru gitua ruha turi uguthira thutha atia ugucoka nutha nginya riri kwi mundu mugo asa ti kwi mundu mugo uramba gucoka riri no nginya wambe wiyende ugiacoka guthie kwi mundu mugo uramba gukinya atarije kwiyana ni gwika atia kwiyana ni kwiyana ni takuga ni taurite njira ni kwiyetha ureyetha ucoke haria habatie riu uracoka na kuria thutha wone haria kirathimo kiorire toria riu tungitua tuge tumete na Thika mai maumete Thika moke nginya Nairobi maturikire Thika macoke maturikire Ruiru macoke maturikire Githurai macoke maturikire Muthaiga na tauni matingikinya nona megukinya mani tauni mari kinya manini ugitua gutuma ri ukwanje gutuma ha tokiambirie Thika eni tondu no riu ithuere ithu turajia ko Muthaiga mathire ithu turambia kuriha rere Muthaiga kurihira Muthaiga we ugakora ringi kwanyu kwina mathire handu ha wambe ucoke na kuria thunani mathire maria mari kuo tene wambe urihe na njoke njuge atiriri thire we gukiria miaka igana rimwe nducokaga kurihio ringi haya John Karofia ndina kiuria togino kai kwi ngoma ithinjagirwo kwi ngoma ithinjagirwo murwa mungai ndumucokerie kio ni kiuria kiega oria na nwageithio ni tutu emwe Kasarani twageitheka muno muirigo oria kana he ngoma ithinjagirwo eni hakiri ngoma kai ngoma tario tugicokire haria tuga ngoma ni maithe maitu maria makuire
maria mathire okirine kedia gucokera kuigo gukua tondu matingikua tingira nyungu niwe kuara ngirathi na nani niwe kuaga kiria maithe maitu na nio mathire okirine na kai ukuriha mathire naki tigo mathinjire kiri igongona ria guthinja kiri nginya wite thakame riu kwera mareciria ati o matingiria ithuĩ nĩ tũraria kana rĩrĩa mathicũkĩrwo nĩ thakame nĩ marĩa nikio twikaga atiriri niĩ nĩ njũĩ no nginya ngũingaingĩre nĩgetha mahote gũkĩmenya nikio twikaga atiriri tugithie igongona-inĩ ria guthinja mbũri tugithie guthinja tumithecaga na kahiũ igaita thakame no ũtanamĩtheca nĩũmĩaragĩria na nongorio ciayo iria ukiri nacio iyo ya kirongorerio na kũmĩra we muoyo kũrĩa ũgũthiĩ ti kũragwo ũragwo magĩtheca matheca thakame ĩyo ĩthiaga kũ ĩndĩ ĩitĩka tĩri-inĩ ke tũcoke hanini thutha o hanini nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo ndathimi na nĩguo njori ya mũratina he mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ aronire mũthuri agĩita njori ya mũratina akĩhoya tondũ matiramenya no ngorio marona ũyũ arahoya na njohi no njohi ti njohi ũrĩa andũ mendaga kuga njohi nĩ gũcir nĩkĩo gwĩkĩra mũkonde no ũrĩa andũ maugaga nĩ njohi kuoha gwĩkĩra gĩkundo kana no nĩkĩo itaga akarongoreria ngomi ciao iria ciakuire tondũ nĩakĩmĩita thĩ tondũ ona ũgĩthiĩ kũnyua rohia ndũkĩambaga kũhe ngomi cianyu itigakĩrigwo kaĩ mũkarĩte nĩkĩo wonaga andũ angĩ arĩa matagĩitagĩra ngomi magĩthiĩ kũnyua rohia magagĩtahĩka kana magagĩitahwo gagĩitĩka wothe. Haya, nĩ thayũ nĩ mwageithio nĩ wa maya kuma Thĩka. Haya mũrũ wa Nyarĩ kĩarũthĩrĩria thĩrĩ na niĩ ngũthoma ciothe ũcio mwĩnaguo nĩ ũrutani wa Nikolai Ndakurio. Haya ngĩtũhana atake haya mũndũ gũtũmĩte ndũmĩrĩri haha rĩrĩa tũgũthiaga gũikĩria ndikara nĩ okay aretwo Chris Dishia nĩ thayũ ndĩna kĩũria thenge ya gũcũna mũnyũ ũngĩagire gũtwarĩra baba wa mũirĩtu thenge ya gũcũna mũnyũ he mahĩtia na nĩ mbara ĩrĩkũ ũngĩtũngana nayo nĩ thayũ. Haya thayũ thenge ya gũcũna mũnyũ yarutagwo nĩ mwanake ũrĩa wacũna mũnyũ rita rĩa mbere na mũnyũ ti mũnyũ ũrĩa tũrĩa ũgĩcũnagwo nĩ mbũri ndũĩ rĩu nĩ runye nĩ runye ara tũrĩte mbakĩ nĩ mbakĩ atũkinyia hau tuge ũrĩa wakunya mbakĩ rĩa mbere no nĩ athingũra ũcio nĩwe warutaga thenge ĩyo kanengera ithe wa mũirĩtu tondũ nĩ athingũra mũirĩtu ũthingu wake yangĩkora rũirigo kana mũthũa nĩwarengire igiri rĩu rĩ ithe nĩwe ũgũcoka mũnengere kĩrĩa gatũmĩte ya gũtira nyondo tondũ nĩ ciakĩgwĩragwo ithe ona angĩkorwo ndagĩte mwana rĩ nĩ ngũu. Haya hau nĩ hega na Mwangi wa Kayole akaiga tabarĩra nĩ njega Moses Kuria eũthĩrwo akaiga tabarĩra nĩ njega mũno. He mũndũ ũngĩ wĩ haha namba yake ĩrĩkĩte na 150 aretwo Pejoa M Jos akanjĩra atĩrĩrĩ hello how are you doing niĩ ndĩ mwega. Haya akoiga I believe aya akoiga atĩrĩrĩ okay we nĩ ngũkwarĩria tondũ ũcio ti ũhoro ũratwarana na tabarĩra ĩno. Wanjikũ wa Kamau ende ndora akanjĩra nyaratwĩrorera na hau nĩ hega. Hena ndũmĩrĩri ĩngĩ haha nyendaga gũthoma ndũmĩrĩri mũno Friday tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia wiki. Thayũ togino ũmũthĩ cigino ĩthĩ mũno ndũng'ũ kuma Kabete ngwĩhoka technicians aitũ kana aroria mĩtambo nĩ marĩgua maũndũ macio nĩgetha makorwo makĩhĩka gũthondeka mĩtambo. Thayũ nĩ mũgaciko kuma Ndagũrĩti tera atarani acio matarĩrie ũhoro wa marangi macio matune me studio. Ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga rangi woneke wĩ mũtune no we ũkĩũngetia ti mũtune nĩrangua thakame ya ndũrũme no rĩu rĩ timenyaga nĩkĩ gĩtũmaga hihi no ũkorwo na mbũgũ cia rangi ũyũ ũroneka mũtune. Mwangi wa Gatanga rangi mũtune kenjuge ndirĩ na mbũgũ ĩyo niĩ ndĩ nayo no ndikũheanĩra haha we wĩ nayo mbũgũ ĩyo ya rangi mũtune
no ndirakiona kae mutune nduko we mutune ne kuma uma we mutune kamera-ini andu na mena makimenia marangi ni moe rangi mutune ti rangi mwega ona kuma Gikuyu-ini eni haya no rere aka tuge mutune taru kura Gikuyu-ini ni ona gwe kutu haka gukiria hindi ya Egypt ni ko haka gura gikura mirango-ini ati mundu muraiko ka kuraga bale kae kuoka ka kuraga gekate akahutatira hau agathia hau angi uguo ni kuziaga kiri nogo haya I'm loving the conversation ati ni arenda uria turaria aranjireta guthuika kuma Thika na ithu tukoiga thayo tugithie na mbere ri ndakorwo ngiciria atiriri he kiugo kugwetetwo ni Njoroge wa Mungai ona nikiora no hatire na thina na gigucoka ni mbugu ciakwa citioroka kunene ri cithia cigicokaga ngeuria atiriri anake arenda kuo thiku ici ri tondu ni manyuithirio muma ni atumia meho ndikwenda gutegura ritwa rire kwenda kuga tondu mitambo-ini na gukire regulation cia kumemera kino ni kiagweta kiugo o kirito kia atumia acio marenda tumwana tutu tunini ri andu aya matigutuma arume amakora na nginya magatocwo gukagĩa na ndoco ya mbũri ya gĩtithi ni ure ona thina riri ni ati ukoragwo mwanake enda atumia acio ri koraga arahikia orika ria nyina muritu taguo nake aretha orika ria ithe anyitirira rwaruo uguo mwanake nake riria auma wira Nairobi ainuka ahangi nyina no akomera nyondo cia ithe ucio ni mugiro ai turi aria cia migiro kahogi ahutia hanini tondu muthiri Friday mamenye nigetha matige kuhangi ure ekatuge rindira ekatuge yani ucio ti undu iyo ni mitugo ya thungu iyo ti mitugo gitu tondu rio kinyitete mamu wanyu ona iyo ni mitugo iriko ona hatai migiro ri ni wale no na ti wega musera uga andu kwenda gucoka thutha hanini soka mũrũ wa Mũngai handu ndaigua mundu wa gweta aria miario kwire thaa ici mwanake Mũgĩkũyũ tutiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ mahenya-inĩ tukĩgucania mbogo yake nĩ ĩno athiaga mbogo-inĩ gũkũ hau tutiagĩrĩirwo nĩ gũkinya hau tondũ kĩrĩra gĩkĩ tuthiĩte nginya kũrĩ athuri to ithuĩ tũrĩ anake tondũ nĩ kuona mĩaka ĩho yarĩ na thutha anake a Gĩkũyũ arĩa marorete na ithuĩ tũrĩ anake a Gĩkũyũ tio tũrenda gũkinya tondu tũrĩ athuri harĩa tũrĩ na tũtingĩgĩtĩkĩra gũcoka kũrĩa twaumire na maũndũ marĩa marĩ ho kĩndũ kĩngĩ tũtirĩ na mbara na mũndũ ona ũ ithuĩ tũroka kũheana kĩa rũrĩrĩ rwitũ nĩguo hakinya nĩ handũ hau hangĩ ha kũheana kĩrĩra kĩu kĩngĩ nĩ tũkaheana no tũtirĩ na mbara na mũndũ ithuĩ tũraheana kĩrĩra kĩrĩa kĩrĩ gitũ uhoro ucio ni mwega utiganu wa Mũgĩkũyũ Mũkristiano na Mũgĩkũyũ kano ni wa mbere ni njui gutire Mũgĩkũyũ Karĩng'a ndikura ndu marutire ritwa riu ni njui gutire Mũgĩkũyũ Karĩng'a ona Karĩng'a ndu gakiumite kuhura Karĩng'a kanitha ni njui ni Mũgĩkũyũ kano na Mũgĩkũyũ Mũkristiano utiganu ni ki he Mũgĩkũyũ kano ucio ureta Mũkristiano no Karĩng'a na hari Mũgĩkũyũ kabiru kano tiga koro karia ka mbembe tigo kiugo ucio ni Mũgĩkũyũ kuma gatiritiri na kore Mũkristiano ri ucio nowe witikitie ni Mũgĩkũyũ Mũkristiano ithuĩ Agĩkũyũ tutiĩtĩkagia ati wi Mũgĩkũyũ ndũngĩkaunjĩre ati ni njĩtĩkĩtie ndi Mũgĩkũyũ ndagĩcirwo ndi Mũgĩkũyũ ndiretĩkia ati ucio rĩu nĩwe Mũgĩkũyũ Mũkristiano nĩwe twĩtaga Mũgĩkũyũ Karĩng'a na harĩ Mũgĩkũyũ ũngĩ wĩtagwo Kabirũ ucio nake nĩ ũrĩkũ Kabirũ ũyũ nĩ ũiro ucio ndarĩ kwa ahana njagaga ya mbũri ndarĩ kũrũaire na ndarĩ nyama-inĩ nĩguo ndarĩ kwa magongona ndarĩ kwa Ũkristiano no rĩu ũrĩa Mũgĩkũyũ kano rĩ nĩ kuma ngoro nĩ ahingagia maũndũ mothe ma Ũgĩkũyũ nĩ ahingagia nĩguo na akarũmĩrĩra ũhoro ũcio nĩ mwega ndĩrenda mũgeithie nĩ Kamau wa KBJ 520p kuma kũrĩa GNT na ekĩrĩire andũ a GNT ruti ya Gatũndũ TV Gĩkũyũ TV na ngaigua ũhoro ũcio nĩ mwega aramastreamĩra live na ũhoro ũcio nĩ mwega na ngacoka ngacemania na mũndũ wĩtagwo Edimondo nĩwe wanyonirie kũina hĩndĩ ndambĩtie kũina na anyonirie kũina mĩaka ya 2000
ndainaga mugithi gicoka ngikiuma kou rira ndaimenyire ongietha ri ndiragete kundu kuingi muno Roiskim ni ngatho mitambo-ini Kimani wa Magui thengio muno na Kimani wa Magui report ya haire rucini na ni murata witu tutigite yaronire accident na ndikora kaba kugweta horo ucio tondu horo ucio ni uthukirie no ningi by the way ni wega mundu guthie mathiko atamukoni ana mogiro hindi ya tene ku mundu angiakomire tuhuthire gukua niguo moe mundu angiakuire mucio ucio haria kihingo-ini ni hekiragwo matharara ati kuonania mucio ucio wi gikuo gutie mundu ugitonya ndakagwatwo ni thagu ucio tondu waingira na hau tuge atiriri nituguka ni hauma mwiritu uri kiro gitune mwanake uri runyaga riu mucio ria muthuri angiakuire ri irigitha thitiri uri akihambaga kure iguru rigakiuna muthigi na waigua muthigi ni waunwo ri to muthigi uri wa nyumba ni yothe ni miunde rugani ciara igikuo no cio ngeno wakoma okorwo ni mahiu makahakorwo mothe na andu a mucii makerwo munyu matigeke atia kana gukunya makihatia gutiri tondu gungikunya ri waciara gikuo uciaraga thahu ucio wa gikuo ugaciara mwiritu wa kiro gitune na mwanake wa runyaga mwanake uri runyaga na ruonagwo ni mundu mugo thiko ici irongionerwo tondu andu ni morire mundu mugo no murogi aca murogi ni ona uria njugaga murogi ni murogi niciagia ni gitweri haya mundu mugo no murogi tondu andu maraigua tukiuga ati mundu athikwa mundu mugo akemenye makaiga no mathire kwa munabii mundu mugo tiwe murogi ni kuria twakikorire tukihenio mundu mugo ni muhonokia wa rurire uria ehokeirwo rurire na ndungikora kimenyithia kia mundu mugo agitangatha koragwo handu hana ona ithu tutakimanagirira hayo akienda ndugitwariria tukuheana ndari na nigora kuigia kioni wakwa ona ngwenda gukaga kioni wi kuria Kiambururu witagwo Muigai koguo mundu kuona John Muigai wa kuria mwena wa Kiambururu Githunguri amugeithia muno na mwageithio ni mugaciko wa mbari ya Junu kuma Rugby UK ni Ngeretha atoiga ni thayo na mundu kunyonera muregi wa werwe kuria Seattle amugeithie muno mundu kuona Kinyanjui na Muthoni me kuria Texas Dallas amugeithie muno mundu kuona etagwo he mundu wiho mukuhe muno etagwo Katuoris kuria US ona kiamugeithie muno kana ngatho muno tuthie hau tukirikagia tutirikitie kira kia ngoma kioni niwe mundu mugo kioni gitikirutete wewe gukuonera ati niwe kuonagira maundu makwa nyutaru ndigiriri iria ciumaga thi ya ngomi ni kuri ukirine mundu akomambaga guthie ukirine mieri kenda kuma mieri kenda ngingo igatuika ngingo gutuika ni rurira toria mundu rurira rwa ugicia rurira ni rurira ni rutuikaga ukauma ndere ya mamu wanyu ugaciarwo thino riu nake mundu akomio mbira-ini acokagio tiri-ini maitu witu ugakoma mieri kenda rurira rwa ngingo gatuika ngingo gutuika ni rurira ukaingira ukiri-ini ukaingira kwa ngomi waingira kwa ngomi-ini kuria nikuo ukoraga mbara ugakora riu ugietereirwo ndi ndwakiregire gwitwara uiho ndwakiregire kuraciria mutumia waku ndigiriri ciatigirwo ithe niwarikire gutwarwo riu amakora ni uguo wanjanagio na mbara nawe tondu wina mwiriri ni rohore urehagira andu anyu umerehagira na kiria na ndwari kana ikuo kaiguaga na nicio citagwo ndiro kaigua ngania auma na hau ngania hetio ni ngari ngania hetio ni ndumi no urerwo atiriri urerwo njira ciaku ti nyoroku kahora ndeka cithu ni ciathira na ni mwageithio ni Karungo wa Maina na kauria kiuria kihana ni ngumucokeria na murata waku muno na ni umwe uragwititie na njira nene koguo kwenda ugie uhoro ati kiuga uhoro ni uka guthoma ndumiriria mundu retwo Waikwa wa Muhuri Mumbuirwa mbari ya Marigu Ndikino
nengerera wagatanga cia thayo no mwire ni agenia muno ni utonyu wake ni thayo ani kachuka ni thayo umothe mutambo na ngenia na kirira kiuma kiega muno ni ukurora Facebook kana urore thini wa YouTube yakwa etagwo Togno TV. Hello, do you mean if I'm slaughtering I should talk to the goat? I don't understand any language. Can you explain? Nika ku explain na mande. Sasa ndakacia kone ciathira kana ugore keheri-ini, ugore WhatsApp-ini na ngukwira uhoro ucio. Togno ma atonyi aitu mwithayo. Dina murata ukunjiraga ati erwo ni mami wao ndakana hikio ni mundu ungitiga uria wa mukunyire bakiria mbere. Mwanake ucio ni acokire akimurega nake mamu wao ni athire ukiri-ini. Tukumuteithia atia na ni muikamba mane arenda kuhika. Haya ni ukongora keheri-ini ni gugutariria kana ni kuhurira aya tu manao ni megukoma magigutara na njira igwete. Thayo Togno geithia jama iyo tajuriria jama iyo ngurani ya Muyikuyu kana nona Muyikuyu karinga na Muyikuyu Kristiano. In fact ira ndikuona the message ino no tondu geithia hete kugukirwo ri ndagukirwo no kohe mundu wi hau ndotika gite giki jumwe no ri ndiciragia tani na ngeciria ta mwiroreri nigetha ngahota gukuria kiuria ugo horo no tuhenda ri ciaku. Ni ndogo ni ngatho. Usene ndu ati wakinya njugu kugaga uguo. Ndogo ni ngatho muno. Tukorwo ri guku TV. Ano geithia andu eri. Mageithie tu na ihenya tukirikia. Geithie waithira munjiro. Njoke geithie Hesabu wa Mbui, njoke geithie Njoroge wa kuria Kionyo. Njoke geithie Muithetheria wa Musuru. Makinyie hau. Nyondo wa ndagika. Tuhe namba ya thimu. Tarisi yakwa ni 0722 934 229. Sokera rigi 0722 934 229. Theki na Facebook wetaga Mwangi wa Gatanga. Ndetaga Mwangi wa Gatanga. Ai ni tuthii kwi mundu wa rugongo rwa gwitu. Niĩ ndakena muno nĩ gũkorwo ndĩ njata ndĩ Gĩkũyũ TV. Yes. Na ngauga haha no tũrĩmenyera harĩa tuoreire makinya. Na rĩrĩa rĩngĩ tũrĩonithanio nĩ mwene nyaga. No twĩcoka haha tũgĩcane mbogo. Haya tuhe namba ya thimu. Gwĩcia gĩtũmia gũtwĩta njatha nĩ tondũ ithuĩ tũramũrĩka ũndũire na maũndũ magwo wega biũ. Nĩ Gĩkũyũ mũrũru wa Gĩkũyũ TV. Namba yakwa nĩ 0704 72 97 75 na o muthenya nĩ tugaga nĩ thayo. Haya thank you muno Kabiro mwithaga, thank you muno Maya kuma Thika, thank you muno Mubi Mucera, maundu macio mothe ni mega. Ndacokia ngatho cia mwanya tabarĩra nĩ kũrũgamĩrĩirwo wega nĩ Home Trust Group Limited. Arĩa project kũrĩa mwena wa Matu iretwo Home Trust Garden, na hihi nĩ kwenda kũrĩa kanyama, ga kũndũ kũmũ, nĩ kwenda kũrĩa kanyama ga kũndũ mbũire ya mĩtĩ. Tũtigithie Matu mũthenya wa rũciũ tondũ rũciũ nĩ Saturday nĩguo andũ matwaragwo na Wednesday matwaragwo nĩ kambuni ĩno iretwo Home Trust Group Limited. Twathi twarĩkia kuona mũgũnda twagũrĩra mũgũnda 50 by 100 arĩa tũkũrĩha cash andũ a mbere 30 kwĩna offer tũkũrĩha 130 arĩa mekũrĩha kahora gĩtenda kĩa mĩeri 6 nĩ mũkwĩrwo ũrĩa mũgũkorwo mũgĩtirithio na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Kwĩna mathukuru, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna mathibitarĩ ta Matu River Hospital na kwĩna nginya ũgitĩri mwega, kuna tĩri nĩ mwega wa gwaka kurima ona kana kuigithia nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩngĩ ũndũ ũngĩ ũgĩũka. Na tondũ kwara nĩ gwĩtĩkia tũtwarane Wednesday kana rũciũ mũthenya wa Saturday tuheo sanitizer na tuheo kĩndũ gĩtagwo mask nĩ andũ amaretwo Home Trust Group Limited na ũcoke ũrithikane ũgere kwaranĩria nao mawaranĩrie nao ĩmwe kwa ĩmwe kwa kinya Ruiru Cooperative Bank opposite nyũmba ĩtagwo Doctor's Plaza first floor room number 13. Namba ya thimũ nĩ 0713 166 945 kana ũkĩhũre wengĩ 0728 299 493. Metagwo Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Ogo nĩ kuga ũndũire wa gũtherema. Ngĩrĩkia ngwĩre mũtĩ mũraihu ndũhĩtũkagwo nĩ nyoni. Mũtĩ mũraihu ndũhĩtũkagwo nĩ nyoni, na rĩu ningĩ githĩ nĩ gũkaga mũkĩra ũrĩa wĩtĩtwo. Ngĩrĩkia ĩmwe kwa ĩmwe rĩu nginya kwa Nyakĩambi. Ngai wakwa agitĩre maganjo manyu, Ngai wakwa amutuge, Ngai wakwa amurangire, Ngai wakwa amukenie na Ngai wakwa amuhe kĩrĩa gĩothe mwĩrirĩte. Tondũ Ngai wakwa ena indo nyingĩ na nĩ ekũmũtuga. Kuma kũrĩ niĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa Facebook ciahanda thaa thita cia mũthenya na thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Facebook yakwa nĩ Togno TT Jopalalu. YouTube yakwa nĩ Togno TV. Namba yakwa ya thimũ nĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Kuma kũrĩ niĩ reke twĩregane. Asanti.
nĩ ngatho cia mwanya nĩ ngatho Mwangi wa Gatagũ acoka Gatagũ geithanie nĩ thengio mũno Njoroge wa Mũngai nĩ ndacokia ngatho mũno na ndacoka mũhera tondũ nĩ ũkire kũndũ gũkũ tondũ gũcoka mũhera nĩ kuga nĩ ngatho na gũkũ hoya nĩ njone kuga nĩ sorry koguo reke twĩrĩgane asanti